Ikĩro cia heho taũni-inĩ ya Nyahururu ikoragwo irĩ gatagatĩ-inĩ ka ndigirii 9 nginyagia ndigirii 20, heho ĩrĩa ĩthingithagia ũrĩithia wa mahiũ kana ngũkũ, nayo mbura ya mahinda kwa mahinda ĩgĩcũngĩrĩria mũno makĩria arĩmi a mbembe kũgĩa na kĩmera kĩmwe oro mwaka. Itũũra-inĩ rĩa Ngomongo wadi-inĩ ya Gatimo kaunti-inĩ ya Nyandarua mita 500 kuma taũni-inĩ ya Nyahururu tũracemania na mbeũ njĩthĩ arĩa mehotorete kũhũrana na moritũ ma heho na mbura kũrĩa makoretwo makĩrĩithia ngũkũ cia matumbĩ na gĩkĩro kĩnene. Ufugaji wa kuku kenye naweza sema iko poa, but climate ndio a bit challenge ya huku Nyandarua. Ni challenge juu climate ya huku ni baridi. Kenye huku naweza ambia mtu kaa wewe si mtu wa ku give up, unaweza jikaza. No kama wewe ni mtu wa ku give up, unaweza achana na project ya kuku. Ona gũtuĩka ũrĩmi ũyũ wa ngũkũ nĩ ũrageria gwĩtiria mathĩna matiganĩte ma ũcenjia wa rĩera, kũrĩ na mĩthemba ya ngũkũ ĩrĩa ĩtangĩrerwo gũkũ, kũringana na Esbon Odwol, akiuga gũkũ ngũkũ cia matumbĩ cia rangi wa brown nĩcio ihotete gwĩtiria moritũ maya. Mi niliamulia Isa Brown kwa za layers, na kwa layers hizi za mayai huwa zinataga mwaka moja na nusu ama 2 years, depending na venye utazipea food, venye utazipea vaccination na pia venye utaweza kurinda. Oduor aroiga thĩna wa ngũkũ kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ nĩ ũthingithagia ũrĩmi ũyũ na njĩra nene, ĩndĩ akiuga ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa mahũthagĩra nĩ kũihe ndawa mahinda kwa mahinda na kũgayania nyũmba iria maciigĩte amu nĩ kũgiragĩrĩria gũtherema kwa mĩrimũ. Lazima upige madawa ya kudisinfect in case kuwe na kuna nini, kuna maybe kuna maugonjwa zenye zimetambaa manini, so lazima udisinfect kwanza, utengeneze zile brooders ziwe na joto. Mũrunawe Eliud Okoth aroiga thiri ya gũtorania ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ gũtigĩrĩra ngũkũ irĩ na ũrugarĩ wa kũigana, gũthũrima irio iria irarĩa, kũihe ndawa ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire na gũtigĩrĩra nĩ iraikara na ũtheru. Kuna venye nime partition katikati. Hii kupetition huwa na partition kwa sababu ya kuzuia ugonjwa. Wakati yenye ugonjwa inakuja, inaweza anzia kwa hii nyumba ya kwanza. Ikisema ifike kwa nyumba ya pili, already umeshapigana na nyumba ya ugonjwa ya nyumba ya kwanza. Yote imeisha. Ndio usibaki bila kuku. Juu ikiingia kwa kuku kwa nini kwa ikiwa kama huja partition, kupigana na hiyo ugonjwa itakugharimu sana. Ayuthi aya nĩ matarĩirie ũrĩmi ũyũ nĩ ũhotete gũtura mĩeke ya mawĩra hamwe na kũhingũra meciria mao, makiuga ndũrabatara mĩtaratara mĩingĩ kana mbeca nyingĩ nĩguo kũwambĩrĩria, makĩũria mbeũ njĩthĩ gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra matekũrora thirikari igũrũ. Kila kitu kwa in this life yenye tunaishi, tusitegemee serikali sana. God ametubariki na mikono, ametubariki na nguvu, na tena each and every day ukiona hiyo siku ujue is a blessing to your life, so inafaa umake a change every step, una make a change to your life. Hakuna kenye hakiwezi fanyika in this life. Kũrũmĩrĩra gũtherema kwa ũrĩmi ũyũ, Oduor aroiga makoretwo makĩamũkĩra kĩhĩri kĩa ageni makĩenda gũthoma njĩra cia kwambĩrĩria na kũramata ũrĩmi ũyũ, makiuga ihinda-inĩ rĩa mĩaka ta 2 ĩgũka mũingĩ wa gũkũ nĩ ũgũtaũkĩrwo na ũtheremie ũrĩmi ũyũ. So mimi naweza ambia mtu yeyote mwenye anaanza ile feeds yenye ulianza nazo, hata mtu aenda akwambia ati hii kampuni unafaa kuenda kwa hii kampuni, usiende. We ng'ang'ana na ile kampuni yenyewe unianzia nayo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ngomongo wadi-inĩ ya Gatimo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Olojororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.